Mĩeri ĩtatũ thutha wa Fadhili Mwangangi gũciarwo mwaka mũhetũku, akoretwo akĩrũa na thĩna wa ngoro na kũmũtunyũkithia gĩkeno ta ciana iria ingĩ, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte kĩeha kwaga kũhũa mũciĩ-inĩ ũyũ wao. Thutha wa gũtwarwo thibitarĩ, Mwangangi onekire arĩ na thĩna wa pneumonia, kũnyihĩrwo nĩ calcium na vitamin D, ta ũrĩa ithe mũmũciari Martin Mwangangi aratarĩria. Agĩkinya mĩeri ĩna, twathire tuona specialist wa ciana, na hau nĩho twamenyire kana mwana ena kĩrĩa, ena thĩna wa ngoro. Makĩmũdiagnose na condition cia ngoro, condition itatũ. Ya mbere matwĩrire kana ena condition ĩtagwo ASD, ena marima ngoro-inĩ, marima matatũ, merĩ, ena rĩmwe nini na ena rĩngĩ rĩnene. Rĩu mwena wake wa left na wa right, thakame nĩiratukana ũguo. Nĩ ndwari ĩkoretwo ĩgĩcokia gũkũra kwa Mwangangi na thutha, hamwe na thengia ya gũciarwo na kiro 3.2 ndarĩongerera kiro. Thutha wa aciari ake gwĩtungumania na gwetha kĩhonia gĩa thĩna wake makĩria, marĩgĩtarĩ mahithũrĩtie thĩna wa ngoro nĩguo ũkoretwo ũkĩnyarira Mwangangi, thĩna ũrĩa ũmũgirĩtie kũhihia wega na thakame gũtherera ũrĩa ĩbatiĩ. Aciari ake magĩathwo kũmũtwara India na ihenya atangĩkĩrwo. Kana kau nĩ gakoretwo na thĩna wa kũrĩra, na nĩ tũkoretwo tũkĩthiaga cibitarĩ, nginyagia cibitarĩ ĩrĩa ingĩ, na finally mtoto wetu arahubire kũdiagonize hena mũrimũ wa ngoro, ena marima ngoro, na kwĩna valve yake ĩtiahumbĩkire rĩrĩa mwana atuĩka wa gũbomwa kĩrĩ mwĩrĩ-inĩ wa nyina wake. No mwana witũ akoretwo na thĩna ũcio, nĩ akoretwo akĩrĩra mũno, na nĩ akoretwo atĩ gũkũra mwana wetu ũmũthĩ, gũkinyĩria ho ũmũthĩ mwana wetu ndakĩrũgama, magũrũ make matirĩ na hinya. Ĩndĩ kũringana na bamĩrĩ ĩno matirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra ũrigiti wa mwana wao, amu ona thengia ya gwĩcokanĩrĩria matingĩhota kuona mirioni 2.5 iria irabatarania, rĩu magĩkaĩra Kenya kũmakua tha. Tũrenda andũ matũteithie tondũ 2.5 million nĩ nyingĩ mũno, tũtingĩona mbeca icio tondũ wĩra ũrĩa rutaga, wĩra wakwa nĩ technician, nake madam akoragwo nyũmba, tondũ ĩndĩ ĩyo tuonire mwana ena mathĩna maingĩ, ndangĩhota kũruta wĩra, rĩu acokire nyũmba, agĩikara nyũmba. Tũrahoya harĩa othe mũrĩ we wishers, Ngai amũtũmĩre na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, mũmbe gũtũteithia twale mwana witũ India. Twatũmirwo nĩ ndagĩtarĩ tũthiĩ India kana cibitarĩ ĩtagwo Ahsan kũrĩa Egypt, no rĩrĩa twahĩtirie quotation ya Egypt tuona ĩrĩ mbeca nyingĩ, twasetwo na India. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra ũrigiti wa Mwangangi, tũma ũteithio waku kũrĩ paybill namba 247 account namba wĩkĩre 54924, kana waranĩrie na bamĩrĩ kũhetũkĩra namba ici cia thimũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Mũrera, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.